Itũũra-inĩ rĩa Kitogoto kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩkuo tũracemania na Michael Musia ũrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria nyũmba ici cia gũkomborithia. Na kũringana na Musia ũrĩa waritaire mwaka-inĩ wa 2014, maya nĩ matunda ma mbeca iria ahetwo cia marĩhi ma ũkũrũ thutha wake gũkorwo atungatĩte mĩaka 31 rũhonge-inĩ rwa mahiũ. Ilipofikia 2017 ikawa sasa wanaleta shida kwamba ile miaka niliongezwa haikustahili niongezwe, ndio walikuwa wanadai hivyo, lakini ilivyoendelea sana sasa ni mwisho nikaona hii ni kama tunasumbuana. Mimi nikawaachia ofisi kuu iendelee na hizo faili. Gũciona aratũtarĩria moritũ marĩa agereire kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 7 kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gũcikinyĩra, moritũ marĩa aroiga matũmĩte akue ngoro na agatiga gũcikinyĩra rĩngĩ. Nikaambiwa sasa kama nataka niandike barua ya nitoe ile miaka 5. Sasa ilipofikia kiwango kama hicho, mimi niligive up, mimi nikarudi nyumbani nikasema kama pesa kama ya kupotea ipotelee hapo hapo. Tiga nĩ andũ a wendi mwega kuma honge-inĩ ingĩ cia thirikari kũmũteithĩrĩria kuona mbeca ici, arauga aya gũkorwo angĩrĩ itari-inĩ rĩa andũ angĩ akũrũ arĩa makoretwo makĩgiginyana gũciona. Hiyo pesa nilipoipata, nimeipata na nikaamua nijenge nyumba zangu za kukodesha, na nimeshajenga nyumba za kukodesha na zimeshaingia watu. Nikaona hiyo pesa nimalizie hapo ili watoto wangu baadaye waje wafaidike na hiyo pesa yangu. Thirikari ĩrahinyĩrĩrio nĩ ihinda ĩmũrĩke mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtigĩrĩra andũ aya thutha wa ritaya nĩ mona mbeca ciao na nĩguo magakorwo na ũhũthũ gũtirithia mĩaka yao ya ũkũrũ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.